Neure. Ndio. Tha. Nĩwa mathaa ũkĩmenyithio nĩ mũthoni wa wanja. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ mũthoni wa wanja Enterprises. Rĩu nĩ marehete macini cia kĩrĩu. Ciorĩmi iria irateithĩrĩria mũno arĩmi nginya gwĩtiria rĩrĩa gũtarĩ kĩmera kĩa mbura. Wĩgũrĩre macini ciaku ũkawa wabici citũ Cairo Posta kũrigania na thoko. Yes. You see, nowadays people have a lot of ways of telling the time. Yes. Maita marĩa marĩ maingĩ-rĩ, he hĩndĩ rũgongo na ti tene mũno, we were in the very dark ages cia kũ-imagine time. Kũrora riũa. You look at the sun. Na ũndũ ũcio nĩ wacoka ũkahĩnga andũ mũno hĩndĩ ya mworia nyoni. Tarĩu kwanja tarĩu guo gũtarĩ na riũa. Yes. Nĩ wahĩngĩkaga kũmenya nĩ thaa cigana. There were no instruments cia kũmenya thaa nyingĩ. Ona mũndũ ona ciana ciauma thukuru akiuga he kakiumirwo. Because institutions would observe time. Na hĩndĩ nĩguo andũ mekĩra thaa cia moko. Nona rĩrĩa ciekĩragwo rũgongo-rĩ citiarĩ nyingĩ. Ti atĩ nĩ andũ othe makĩrĩ na thaa ya moko. Yes. No mũthĩ ũyũ-rĩ kũrĩ andũ matangiuma nyũmba matarĩ na kĩ? Na thaa. Yes. Mũndũ wa thaa nĩ wa thaa. Yes. And they are kwanja he andũ meho me thaa na nĩ makoragwo they have hairy hands. And then they have money. Nĩ magagĩrwo mũno nĩ thaa akĩmĩina-inĩ atĩa? Ũguo. Cia majira. Thaa nacio rĩu kwanja rĩu ũmũthĩ nĩ ciokire nyingĩ. Nĩ tene thaa citiarĩ raithi. Aca. Citiarĩ raithi. Aca itiarĩ affordable. Ũmenye gũtiarĩ cia plastic nyingĩ. Plastic yoka thutha. Yoka thutha ũyũ. Thaa ĩho yonanagia thaa maita ta mana. Yes. Na yoka ici cia digital display. Yes. Nĩcio ciĩtagwo cia mene. Actually, I even think the curriculum, if it has not already been adjusted, gwĩcia nĩ rĩkinya handũ eherie ithomo rĩrĩa mwathomithagio clock. No nĩ ũru mũno mangĩeheria. But you see, where do you even see those clocks nowadays? But you see, ona ũngĩgũra thaa-rĩ, ona mũtuge mũthĩ nĩ wathiĩ nduka kũgũra thaa-rĩ. Are you like kũgũra thaa ĩyo ya mene kana kũgũra ya mĩtĩ? People are buying smartwatches. You see, it is your generation you are talking. Oh, ni kuniita mzee. Maniita mzee. Rĩu thũita wakwa tondũ nĩ arĩ thaa-rĩ, ndamũgũrĩire eka kĩgeranio wega-rĩ, na ti ya raithi-rĩ, atangĩkĩenda ĩyo ya tũmĩtĩ. It's no longer fancy. Gũtirĩ ũndũ angĩra andũ a rika rĩake. But you see, it's not about to go away. It is not about to go away. But by the time we get to tũĩkinya marika ma mundia ũri ithuĩ-rĩ, ithuĩ tũgatigarĩra kĩ? Na thaa cia mĩtĩ. No, actually even Gen Z, tondũ nĩ tũgĩcemanagia nao gũkũ nginya me wĩra gũkũ. Ũmonaga na thaa irĩkũ? Unless those ones, nĩ kũrĩ andũ mendete thaa naturally. Yes. Tondũ rĩrĩa ũkoraga andũ mendete necklaces. Yes. Mĩgathĩ. Na thaa nacio nĩ irĩ kaũndũ decorum keho. Andũ arĩa makona thaa ya guoko-rĩ. Kaũndũ thaa ĩtũmaga mũndũ onekete like you know what you are doing and what you are saying. Yes. No ũkonekana wĩ mũndũ wa mĩbango. Yes. Na ndũngĩkorwo wĩna thaa ũkorwo wĩ poor timekeeper. Yes. Na nĩkĩo ona andũ ya ngũbia cia mustandi cia ingĩ mohaga thaa. Those two don't go together. Mustand na thaa. Ni hinya mũno ũkore mũndũ wĩna njini ragendi nena thaa ĩno ya mĩtĩ ya tũmĩtĩ. Yes. Nĩ hinya mũno. Those ones are gadget people. Thaa nacio ndũ citirĩ raithi, especially a good designer watch. Thaa njega nayo nĩ ũkuohora kĩondo. Gũkĩra nginya cia mamirioni. Well, never mind, they don't save time.
Ona cicia mamilioni. Just a statement. Tha no iria twiragwo nĩ mũthuri ti. Nĩ GMT. Mathaa no marĩa magĩtarũkia East Africa. Yes. No tha he kaũndũ na mũndũ aikarĩte ũguo. Kwanja nĩ andũ arĩa me thaa cia goro ri. They you know involuntarily display it. No, it has to be seen. And that is why wona maigaga moko atia. Kwanja mũcemanio. Kanĩrĩirio ũguo. Ana akanyita kĩreru ũguo. Akumũrĩkĩte na thaa. And they don't have to tell you you have talked too long. Meka ũũ. Mũndũ ũcio aratũroreire thaa ofici. Ati ngwĩciria nĩ twario ovyo. Ngwĩciria nĩ ndaigua na nĩtwaiguana. And I think we'll take the next course of action. Andũ acio metha icio cia goro nĩ matukanagia Gĩkũyũ na Gathũngũ wega. I think the deliberate effort gũkorwo to see kana no tũkĩaria tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo bilateral agreement nĩgetha maũndũ magaikare me agreeable. Tũtingĩgĩthiĩ ũguo tũgĩe na quagmire. Ideally maũndũ maya nĩ kwaragĩrio maragĩrĩrio ona gũkĩragwo ũtarĩ mwĩkĩtia ũtarĩ mwĩkĩtia. So I think given that I was rushing somewhere and I think I'll be seeing PS. Nĩ njĩtairwo nĩ mwangi wa kĩonjũrĩ harĩ Safari Park, so I think if I he mũndũ wĩna thaa. Yes. Na kweli andũ maiyagwo thaa matatũ-inĩ. Yes. Rĩu no ona matatũ-inĩ mũndũ aigĩte kĩ? Aigĩte guoko wega. Yes. Kwanja thaa na thuti njega. Yes. Thaa nayo rĩ ndiagagirire mũndũ ũtahũrĩte nguo bathi. Na mĩkũnjo. Dhana Sahara. Tituaranaga. Yes. Even the ladies who wear, the wristwatches, she designer. Nuona either no skirt suit and trouser suit. Yes. Ni nya. Okore mundu ena taiti. Nada. Kana booty shorts. Ni nya. Yes. And with the ladies there is even an age cap. Yes. Ya ladies uta kiruba ndemonana na muthoni one mwekiri thaa muno. Yes. It's because is ya do othe. Mundu wa thaa ne watha. Na yule sio wayo. Na gwe thaa riu ya cikoro polite. Teta citeho yekiragwo nĩ Uhuru Kenyatta. Yona ndia kĩara ithi. Acha nengĩrĩga kũhũrithia Mũrũkomeni mbara. Mũrũkomeni yake nĩra mũkimithirie. Yake nĩ amĩgũria ihinda rĩũru. Andũ mang'etia. Nĩ ihinda ragũrire rĩũru. Na andũ makĩmenya thogora wayo. Yes. Arero kũringana na ũrĩa ũrathi na ũrĩa bũrũri ũrathi rĩ. Tũtiratwarana. Rĩu hetha we. Yes. Ona president ũyũ wĩkuo rĩ. Niendete thaa. Harĩ ona werega gwĩkĩra ningĩ yake wahithũkĩrwo nenda-inĩ no wa Kenya. Ngwĩciria gatene gũtiarĩ guruguru ya ũkĩrora mbei. Barathimwo vis-a-vis. Yes. The state of the country. Yes. No, I think it's just the timing. Gũkĩrĩ thaa cia madoido ta ici cia Sonko. Thaa cia mĩnyonyo. Na no kũrĩ cio cia mĩnyonyo na bado cia goro. Eighty raithi rĩu Sonko ekĩraga rĩ. Eighty raithi. Thaa ona mabundi ma thaa ndũĩ nĩ meherie taũni mationekaga mũno. No anga wa ũmwe hiya thea. Tene mabundi ma thaa mekĩra currency haha. Ona ategwĩka ũndũ akĩenda gũkũigino rĩ. Agekĩra ritho na agatega. Because he's considering you a nuisance.
acio nio mari riu ndama mobile spares matukoma yes that ya kila mundu yes no thaa yahuthire nĩ gũka thimũ-inĩ yes actually very many gadgets nginya a basic radio yes will give you time your computer yes nginya rithiti wagũra kĩndũ handũ yumana na time you are able to tell agũra thaa he ũndũ mũndũ wĩna thaa ikaraga ũguo kwanja agĩciria mũkona that guy is utilizing his entire rational faculty rahũthĩra mũno ũmwe wake wa tombo kwanja nyitĩte iniũrũ ũguo pondering kwanja rĩu kwĩna kariũa agarũrũka ũguo ũkahenio nĩ riũa ũguo ukona mũndũ ũcio yes he has his life organized cut out huyu mtu anajua kile anafanya yes I'm not a big fan of watches. Neither am I. Yes. No kuri andu mendete thaa. They cannot even walk out of the house. Ni kuri mundu wendete thaa onokorage na collection ya thaa nyingi. Yes. Ona hananagia na nguo ĩrĩa arekĩra. Yes. Actually thaa ona ningi no ĩrĩ guoko. Tondũ mũndũ ta Jay kahiũ ndangĩthakarĩrwo. Dada Sara ndangĩkĩra rũthaa no rĩu mũndũ ta Bote rĩu nĩ arĩ mwĩrĩ wa thaa ũmũrorete nĩ Bote njũgũ yes no kanaite Tuna mzima ni akira some designer watch very nice ona gathuki ona wa kiruba yes acio no andu athaa guku acio ni athaa yake ni ha akwa ndo ma investor kana athaa yes and it is good it's just like the people who buy expensive shoes kwa ndo na othaa no igirire wega njoro thikwa hindi aria mendagia thaa iria cietagwo thaa ndio ni mamba ma kurora na iguraga cicio kau ni amba karororo yohana iko takaga ni baba yangu yo mundu kusanunwa ni akwaga rado Psycho 5 rado yo kama taka 125,000 nyakoro yako na meri ugothi haria mirano there was a shop at the Hilton here that very expensive watches yes the other half ogiathia kuria hau and they never even used to open the door for you they would do something called a lifestyle audit weja pugua uyo ni ara kugura yes mona nduhana ta ungigura sisi napunga yo ni wina kanyore ka ushuni eva kenda na 44